As we celebrate our World Wildlife Day. Mĩhang'o ya ũkũngũĩri wa mũthenya wa nyamũ cia gĩthaka Nairobi yambĩrĩirie macemanĩrio-inĩ ma barabara ya Lang'ata na Western Bypass. Mũthabara ũyũ werekeire gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa rũhonge rwa nyamũ KWS, kũrĩa nokuo rĩingĩrĩro rĩa rũnyanjara rwa nyamũ rwa Nairobi. Mambura ma mwaka ũyũ marongoreirie ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu harĩ kũrira na kũmenyerera nyamũ cia gĩthaka. Abithaa mũnene rũnyanjara-inĩ rũrũ Mũraya Gĩthĩnji agĩthathaũra ciĩgiĩ mĩtambo ĩno. Handũ ha kuma nyamũ ĩyo thutha na magũrũ, wĩ obici-inĩ, wĩna thimũ, wĩna kompyuta, no ũmenye njogu ĩno nĩ yumire haha na ĩkinyĩte nginya haha. Ũkarora harĩ kũndũ ũtangĩhota gũkinyĩra nyamũ, nyamũ iria ciĩ maĩ thĩiniĩ ndũngĩhota kuga atĩ nĩ ũkũrika rũĩ ũhote gũcithoma, kana nyoni iria ciĩ rĩera-inĩ. Twĩna technology ta collars, twĩna technology ta GPS, no tũhote kũmenya nyamũ ici citũ ũrĩa ihana. Ũhũthĩri wa mĩtambo ĩno ũtwaranaga na ũthuthuria wa mwanya, kuona ti nyamũ ciothe ibataraga kũrũmanĩrĩrwo nacio. Tondũ njogu ithiaga kĩbamĩrĩ, bamĩrĩ ĩno ya njogu nĩ ĩthiaga mĩciĩ-inĩ ya andũ, tũkamenya ĩyo bamĩrĩ rĩ, njogu ĩrĩa ĩkoragwo ĩtongoretie na maita maingĩ nĩ njogu ya mũtumia nĩyo ĩtongoragia. Ĩyo nĩyo maita maingĩ tũgũkora tũgĩkĩra kola. Haranio cia andũ na nyamũ nĩ kĩmwe kĩa ibarũa nene iria ing'etheire rũhonge rwa KWS, makiuga o ũrĩa mahinda marathiĩ nĩguo irathiĩ cingĩhĩte nĩ ũndũ wa itũmi imwe itangĩgirĩrĩka. Mũndũ nĩ arabatara gwa gũikara, nĩ arabatara gwa kuona irio na maĩ. Nyamũ nayo rĩ ĩna mabataro o ta macio. Rĩu ũgakora ũndũ wa mbere rĩu andũ marathiĩ maingĩrĩte kũrĩa kwarĩ kwa nyamũ iria twĩtaga habitats cia nyamũ. Nyamũ ĩno akorwo nĩ njogu kana mũrũthi, ndũrĩ wariganĩrwo atĩ mĩaka na mĩaka rĩ ithuĩ nĩ twakinyaga nginya haha. Rĩu macemania hau gatagatĩ rĩ no nginya hagakorwo na conflict ĩyo. No na kũrĩ ũguo nĩ kũrĩ maũndũ mamwe andũ makoretwo magĩka marĩa maracangĩra harĩ kũgucĩrĩria nyamũ cia gĩthaka gũkuhĩ nao. Mũhano mwega arĩ ũrĩa ica ikuhĩ gũkoretwo na ciĩko cia hiti gũtharĩkĩra andũ. Na andũ makĩyũria kaĩ hiti icenjetie mĩtugo. No ti hiti icenjetie mĩtugo nĩ kwenda, ithuĩ nĩ ithuĩ tũratũma hiti ĩyo ĩgacenjia mĩtugo. Na ndĩrauga ũguo nĩkĩ, wathiĩ akorwo nĩ ta kũndũ ta na gũkũ Rongai na kũu thĩinĩ ũgakora gĩko kĩrĩa kiumaga mĩciĩ gĩtiratwarwo dump site iria official cia thirikari. Ũrakora andũ marathiĩ kware iria ciarĩ kuo cia tene cigĩtiganio, nĩkuo andũ marathiĩ magate gĩko kĩu. Hiti nacio rĩu ikamenyera, ciamenyera gĩko kĩu rĩ, mũthenya ũrĩa gĩko kĩu gĩtarĩ kuo rĩ, nĩrĩo ũiguaga nĩ ciaingĩra mũciĩ wa mũndũ, nĩ ciarĩa mbũri, nĩ ciarĩa ng'ombe. Andũ gũkorwo makĩhatĩka kũrĩa nyamũ ibatiĩ gũikara nĩ ũndũ ũmwe ũrehaga mathĩna kĩhĩri. Ũmwe wa mathĩna maya arĩ kũharagania mũtaratara wa mũmbĩre wa ũrĩa mĩrĩre ya nyamũ ĩbatiĩ gũikara nĩ gũkorwo ihihinyanĩte handũ hamwe. No ũkore mĩrũthi ĩyo yothe kana hiti icio ciothe kana njogu icio ciothe nĩ ciarwara na kĩhinda kĩmwe. Nĩ tũroraga ningĩ ũhoro wa inbreeding, nyamũ gũkorwo nĩ cituainwo brother to brother, ciakorwo na inbreeding igaciara ciana ciĩna wathe. Koguo nĩ ũgũthiĩ mũtitũ ũgakora hena ciana cia nyamũ fulani ciĩna kawonje fulani, tondũ tũcihinyĩrĩirie handũ hamwe. Gũtharĩkĩra kana kũraga nyamũ cia gĩthaka nĩ ũndũ andũ maririkanĩtio nĩ mũgarũ na watho. Rũhonge rwa KWS rũkiuga hĩndĩ ciothe nĩ makoragwo meharĩirie kũgera nyamũ kũrĩa cioneka, na kũngĩkinya kũrĩ hathara irehete nĩ marĩhaga, no mũtaratara no woe ihinda nĩ gũkorwo no nginya meke ũthuthuria wa kinyi. O ta ũrĩa andũ makoragwo na ihoto ciao, ona nyamũ cia gĩthaka nĩ irĩ na ihoto ciacio, na nĩkĩo andũ marahinyĩrĩrio methe njĩra nginyanĩru cia gũikarania na nyamũ ici cia gĩthaka nĩguo kũnyihanyihia haranio nacio. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa nyamũ kĩa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.